Yes. Since the exit of kiana gĩa Simba. Yes. Is a predecessor. The predecessor. Yule ambaye alimtangulia kabla afanywe vile alifanywa na bunge, ndio Kindiki akafanya nini? Akazukua hatamu. Tukaona bendera imemfunika. Ine nina mwaka wafici. Yes. Andũ maikarangwo nĩ riũa wega. Wega ta proper. Yes. Arĩa KICC. Nĩguo. Rĩu igongona narĩo rĩabangirwo ihenya ihenya. Ihenya ihenya gũtiarĩ mahinda ma gũte nĩ ũndũ wa ũrĩa gwaikara. Kũringana na ũrĩa gwaikarĩte rĩ, rĩabangirwo ihenya ihenya ihenya. Ĩĩ, makĩaragia rĩ, ũhoro ũcio ũkorwo wĩkire atĩa? Ũkorwo ũrĩkĩte. Yes. And of course political analysts here have something to say. Yes. Of course akoretwo tukimuona muno na maũndũ maya megiĩ empowerment. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ signature yake. Yes, signature engagement. Yes. Ya empowerment. Yes. And we have slowly seen the good professor turn into a formidable politician. Nĩ mũteti nĩ gũkira arakoragwo akirĩte. He was not very far guoka nĩ gĩsiasa. No harĩa rĩu our good professor is rĩ. He even has slogans. Noma si noma. Fire si fire. Fire si fire. Sema fire. Never mind circumstances iyo nake iria ekorete nacio rĩ. Yes. Were highly unlikely. Ona kũiyũkia gĩturwa kĩu rĩ, it was highly unlikely because there were the likely people. Some who actually orchestrated the downfall of the former of Rigathi that probably thought they would. They would be picked for the position. Yes. There were several names iria cia consideragwo. Rigathi agĩka atĩ? Akĩehera. Of course there were people like nĩtũiguĩte Kang'ata ĩcoka akiuga Ĩĩ, nĩ kwarĩ na those rumors. Ĩĩ, kwarĩ gwĩte Kang'ata. Ĩĩ, nĩ kwarĩ. Yathiĩ gũtuĩka DP. Murang'a atigire mũndũ ũngĩ. Akiuga wewe. Nĩ kwarĩ, nĩ kwagwetagwo gavana wa Igũrũ. Gavana wa Igũrũ. Kwagwetagwo Mwangi wa Kĩũnjũri. Yes. Esters. Kwa who else? Who else was in the to be list? Sabina nĩ agwetagwo. Aya ndirona. I don't remember. Betie sawa. But it was largely, actually, it had been settled, even psychologically, the seat would come back to Mount Kenya. The Mount Kenya. So actually, there was a lot about Mwangi wa Kiunjuri, Professor Abraham, because pundits also say Abraham had it. Even right from there. Way before. From the onset, at his year. Alafu Kihibirania ikatendeka. Kufanywa Kihibrania akaonyeshwa fire. Na akakasirika sana akasema ametoka siasa. Alikuwa amejam lakini siasa itokekangi. Wewe kuna hata sitaki kula tena ukauta. Ugekora ũkĩoya thani. Ndumenya ũkĩgũra itumbĩ rĩa ndoo ya gũthiũrũrũkia. Yes. So akarudi kwa siasa na akapatiwa interior. Yes. Na akang'ang'ana na mambo mbili tatu, akarudi akapatiwa sasa kiti ya udeputy ambaye sasa ameshikilia mwaka mmoja na anaendelea. Ako akina kalamo kale. Augire ndinge nina mwaka ukamwionere. Nĩkĩire gĩturwa gĩkĩ ũkawĩonere. Na ndĩrĩ nginya 27 ũkamwĩonere. Ndaina gwĩkĩrwo gĩcũhĩ. Nĩ. Athire icũhĩ hau. No ahũrĩrwo thimũ nĩ former. Atĩrĩrĩ soprano. Uga mũndũ wa nyũmba. No ũterekeire gĩtĩ kĩu. No ũrateng'erio nĩ mũndũ ũcio. Ũcio ũtekũhurũkia. Na wĩhũgĩte tondũ mũndũ ũcio rĩ, aiyaga mũndũ maiyo sekondi igĩrĩ. Kwĩhũgũra kũhũgũka ũngĩ rĩ. Tondũ ũrĩ oro hau rĩ, na mũtharaka rĩ. Mũtharaka witũ wĩhũge tondũ ũrĩ o hau. Na nĩ wona mũndũ ũcio aratinda rũgũrũ. Mũndũ ũcio aratinda kũndũ kũrĩkũ? Aratinda rũgũrũ. Ũrecia nĩkĩ areha? Mũraga gũthiĩ nake nĩkĩ? Githĩ ti ona ũmũthĩ nĩ werire athiĩ Tanganyika? We wambire watũmwo Tanganyika nĩgetha gwatua gũkanĩrĩrwo korwo nĩwe. Ũnyite mwaki ũcio. Wakiranga ũguo wone kana ndũrĩ ũndũ ũreka ũkagũthwo nduthi rori. Na macini cia gũthambia ngari no gekĩrwo hema no getherwo warĩ njina wanga nĩwe. Kainithio nyĩmbo. Ũgũthũngũthio. Mimi sitaki hiyo maneno. Mau nĩmo maũndũ marĩa matũmire ũremwo. We aria ũguo araria. Tũrĩ o gũkũ. Na niĩ ndarĩ o hau. Ndarĩ o handũ harĩkũ? Kwanja niĩ ndakĩrĩ mũru biũ ndaigĩirwo nginya mĩtego. Ndarĩ o hau ngĩmũrumanĩra. Ndatũmagwo ngatuũka gũtuũka. Nĩguo nawe rĩ, ti o ũguo ũthiĩte. Ũgũtũrio bara. Ndũkamenya wabici ĩgĩtonya ũngĩ. Ũkũheana ũheane nginya iraĩ. Ũkũheana nginya mahiga maya ma gũkumutha. Ndira. Tondũ nĩ onawe gũkũ. Na mĩnyonyi. Na kamata. Ũkũrĩa na nginya kamata we. Ũtigĩtio anini wanjie gũkimithio mĩkimo. Na gũkuithio ciana pipi ndege. Mũndũ ũyũ tũmũĩ mũno. Ti ũguo ũratinda ũkiuga hau no mabaya. Ona nĩ Ngai wanina mwaka. Sasa mimi sitaki advice yako. Don't advise me. Aya, mimi sio advice. I'm telling you. And I'm a truthful man. Very truthful. Niĩ ndĩrakũhe ũhoro wĩteithie. Ndĩrakwĩra indo icio ũraheo cia marĩ marĩ rĩ. Cia marĩ marĩ. Githĩ nduona ndũhurũkaga? Ũtũraga njĩra no rwĩmbo na nduthi. Na andũ kĩa merĩ kĩa merĩ. Kĩoro nĩ makũneaga kana mokaga mebangĩte magacineana. Wĩhũge biũ na wĩkage ta mũndũ mũgĩ waikia maitho na kĩ. Ũikara oro hau ugaga mũndũ mũndũ ũgacoka kũigua nĩ wahandĩrĩrwo mũndũ wa rũgũrũ hau gĩthurano gĩoka. No gĩtĩ kĩu anga kĩ mwaki. Ĩ mwaki. Ndĩrona Moses Kuria gũtiacuĩkĩte no aneo. Ĩĩ onake nĩagwetanga gũkĩhinda-inĩ kĩu. Yes. Akĩrwo rĩu arĩ advisor. Ndonire kĩu ona advice ciake akĩrwo etarage. Nginya hotaro. Ĩĩ ona mataro mau rĩ athiĩ etare. Prof rĩ. Yes. His 1 year in office has been quite turbulent. Yeah, very heavily turbulent and very busy. He's been in murky waters, politically speaking, and it will probably not get any easier. You see, politics again is a game of it's like a game of chess. You have to play sharp and hard in equal measure. Yes. Rĩu menye kwanja rĩu matukũ marĩa matigarĩte nĩmo maritũ makĩria. Tondũ rĩu nĩ kwanjĩrĩria realignments nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩa 27. And there are a lot of factors to consider, you know. Yes. Ũgĩtindio hau ĩ. We atũmagwo tu na indo rori. Atĩ marĩ marĩ. Oine ndaci mũthũngũ thei. Ĩĩ. Wene no class etagwo waki. No class. Ĩĩ. The entire there is a name is called. Which We nengera indo cia maguna. We hiana maguna andu. Ii. Indo icio ciaragwo thĩ ũguo tene cietagwo maguna andu. Na ũthiũrũrũka bũrũri mũgima ĩ. Ii. Ũriganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte. Ii. Amba ũbange harakaniki. Niĩ ndambĩrĩrĩkagia ũguo ngekĩrwo nginya ndege ya ĩgĩtunywo borithi ingĩ nĩyo thiage nayo. Ii. Ĩgĩcoka hĩndĩ ĩmwe ndathiĩ na 20K. Ngĩmenya nĩ kĩariba. Yeah. Zoania 1 year in for His Excellency Abraham. Kithure Kindiki. And counting. Oh yes. Ii. Wacha apambane. Si apambane. Ii. Siasa ni hivyo. Ii. Ni kumenyana. Kumenyana. Yes. Na kumia gudi. Ii. Thaa 9:45.